ati nie ni nyarete na ndikwenda gutigwo macio ni mamwe mara tukokereria muthenya wa muthi maria mararicungiriria njuragano cia wendo ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji cina mutarani uko thini wa studio etagwo Jane Muthoni onawe hario idea we nayo onawe hario na kaundu ungenda gutuongerera onawe uri ona riciria tondu maundu ma mothe tiku ati ni gituhigiririre kumugogokira twandikire ndumiriri na baita SMS uko thini wa studio ni igirigire inyanya na nyambe nyite mugeni wakwa ugeni etagwo Pastor Jane horo waku ndire na uru Githinji kuma ria twirigaine ndi mwega muno na ndakena ni gukuona na kuria Juja turiega andu othe niega ni ndumirwo ngeithi ni Bishop Gigi na iretu ake magwitwo Winnie Gold Bera na kaitu karetagwo LCK Mutira Girls na ndageithia ona fraternity ya Mutira Girls na twana turia thomithagia twa kuria Maximilian tunjirire ndoka guku ngugeithie muno na mwanake ungi wetagwo Simon wa kuria Ruiru wendagia migunda ni wakigeithika ndageithika muno na niwega kuga atiriri wambe wire Gigi atiriri congratulations ndio ni kireto task force ni rathuthuria mutaratara wa githomo ona ndire mwita hatwire niki mararora ni wasomi ucio ni academician metagwo wasomi na noega na ningukinyia ndumiriri iyo niguo niki utananjira happy birthday na ndiraciarirwo belated akire ya Saturday no mwezi ni expired happy belated birthday thank you karibu sana leo kwina maundu maingi muno makorotwo makioneka niguo njuragano cia micii ndiramenya niki kiraria kingi no nyende utwambire kiondo twire atiriri